Thutha wa maria makorete muini Muigai wa Njoroge na magatuma oe mahinda gutheria ritwa riake guku nenda-ini, kuona ni akoretwo akihutithanio na maria makorete muini Dennis Mutara, gukirikana niwe waingiririe Mutara kiama-ini kiria kiretwo gia gwata ndai, akirwo niwe tu oe kihumo kia mathina ma Mutara. Riu mutumia wake wa mbere Njeri wa Muigai wa Njoroge ni aritie na mugambo munene ati o mundu o wothe uratumira nenda ni akumuigua akiuga ndagukira. Njeri onekana kwandika ndeto irahutia muhunjia uyu gwitwo Lucy Wangunjiri wacogothire Muigai na ndeto ici cia kiama. Njeri arauga kirindi ni kiaremire Musa na gikirema nginyagia Ngai, nginya akienda kwira thi yathamie kanwe mamerie, tigana nao nimekunoga, urogia na thayu ndadi, ona makumene aria twitanitio nawe ni tukwendete ma, wikenere na uture muno makuonage o guku githerema. Ndumiriri ino ya Njeri gutetera Muigai king'ang'a-ini ni atuma andu makorwo magithua mutwe, angi makihinga tunua no makihinguria maitho, kuona Njeri akoretwo akiikia nja wa ndeto ciake na muthuri wake Muigai kuma riria Muigai araciria mutumia wake wa keri, na nginyagia Njeri agikorwo agicenjia ritwa riake kuma Njeri wa Muigai nginyagia Rinje Mugure mwena wa TikTok. Andu makirigwo ngoro ino ya Njeri ithondeketwo naki, kuona ni arugama king'ang'a-ini na aria na mugambo munene thutha wa ndeto ici ikorete muthuri wake na ciatuma muthuri wake arie enyihitie agitetera, kuona maundu ni marakoretwo magitherema na njira nene muno. Njitagwo Wambugu wa Maina, ndirathie na mbere na kumatha iria iratenderithio guku nenda-ini. Tucamanie mathaa macio mangi.